kuhiriria muno kule matura-ini wira wa mobunge na MCAs utiganire ha na o wira wa mundu ni uriku na marauruta atia oroho ni tukumurika uhoro wigie kule thini wa thirikari cia matura na kiria kiratuma tuigue ni marahota kuongerera tubeca ni mitaratara iriku ino igitwo na mbeca ici ni irahuthika uria kwagirire no mbere nene ni tukumurika cigie uteti mururu uri uthiete na mbere na kwiyumiria na tukona ngayukano nene ikiyumiria gatagati ka MCAs na muno makiria ndeto ino ikihanika mwena wa kirima no mbere nene reke nyambe ngunengereria mbeca ni tondu ni ngwireire mbia na ndakwira ukigeria munyaka waku kuri star 317 hash ndakwira wikire gatagati ka ciringi 70 na ngiri imwe box ya remwe muhotanino aretwo Famera Wambui namba yake arigetie na 763 Wambui hello kweru atia nikwega wi mwana uriku mazio ya Murang'a haya gwaitanga ni atia wikaga kuu guku ni mutie neni riu kuu ni tugombe uko ni tugombe tuguku kwanyu ni kwa macani kana gwa kahua gwito ni kahua okay kau gatiri karoka wega no sawa ngai ni aguka no tumwetereire noguo riu ri ni mbeca ndaigua ni waria yeni ndauga ndungiria wi wiki no nginya amenye ni cigana nyoka tukugayana weka atia agehota na cigana ni ndahota ngiri magana meri ma 20 ni cio ndahotera ukuigereire ki ni kuigereire magana meri ma 99 ni box ndacagura namba 4 wewe chonjo we ni ndesa fiulo tugukongerera wewe ni ugwetereria kimera gia kahwa gikinye wewe fiti ni ndechonjo kabisa thengio tugeithanirie mwena ucio gumageithia muno na murathimo fiu amen ni kuma mathioya tucoke guku Nyairobi na nigetha twaranirie na tukiaraniria turi na muheshimiwa bado wa kuria mathioya tondu kuria Kiru mathioya okorwo ndiacungite kirathi na turi na muheshimiwa Morris Thuku kuma Kiru wodi ya Kiru ni tukorwo tugikirunga nake koragwo kuria Sebre ya Murang'a turi na muheshimiwa Keviro Cyrus Derito kuma kuria mwena wa Mukuru-ini ni tugukorwo tugikimenyera nake makirioro nake na tukimenye niki ndeto ya utetire makimigira na miaka ino ya iriri guguthia atia na niki gikimonete tutonete tondu twerirwo atiriri ati ungeigua kuria rũĩ-inĩ gwatuĩka kwĩna nyamũ njũru na we ndũikaraga maĩ-inĩ na niĩ cia maĩ-inĩ cia kwĩra umenye kweri ti kwega o nĩkĩ monete karibuni sana. Asante sana. Ngwambĩra Muhes Morris na nĩgetha ũgeithie mwĩroreri tũkĩmenye Kiru kuhana atia. Thengiũ Kĩhumo rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Morris kwa Gathoni na ngĩ kũrĩa Kiru makanjĩta Nguno. Ndurĩtwo wodi ĩtagwo Kiru. Kiru nĩ kĩrĩa-inĩ Mathioya kwa ũrĩa wa win box wetwo Pamela no ndikiukaga mete Kiru ndagũkũmũria nĩ mwena ũrĩkũ ngeithie mwĩrori uri wa Kameme TV makĩria mũno itonga ciakwa kuma Kamũnyũ kinya kũrĩa gwĩtagwo Thũngũri Mĩoro na mwena ũyũ Kasalani Abadeas arĩa mahete wĩra na ndathiĩ Murang'a Assembly ngaheo gĩtĩ gĩa chief whip no nyende kũgeithia mwarimũ Mũcina nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie na areririe arĩa angĩ othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ tũkĩrunge cioteti gũkũ Kameme TV. Asante. Thengio mũno koguo nĩwe mũhũri mũcarica kũrĩa mbunge ya Murang'a maũndũ maikarĩte atĩa Murang'a? Murang'a twĩ thayũ na nĩ wega njuge Maina Murang'a ũrugarĩ ũcio tũraigua woteti ndũrĩ igũrũ mũno tondũ ithuĩ nĩtwacagũrire wĩra na nĩ wega gĩcokerie ũrĩa ũkĩnyitĩrĩire kĩbara gavana witũ ngatho tondũ ithuĩ tũcagũrĩte wĩra na ũteti ũcio mũingĩ tũraigua Murang'a ndũrĩ kuo mũno na tũtiũharũkĩte na njĩra ĩyo nene na nĩ tũgwĩcirunga. Thank you. Mwacime Kĩbirũ kũrĩa Mukuru-inĩ no kwega? Mukuru-inĩ gwĩ thayũ
na andũ aku matirĩ na ũru na wa mbere ngĩambe ngĩgeithie eroreri aitũ arĩa maratũrora kuma bũrũri-inĩ wa Kenya na mũno ngeithie eroreri arĩa maratũrora kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ na mũno makĩria itũra rĩakwa rĩa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ Central ndĩmere matũthikĩrĩrie tũkĩrũna cia bũrũri na ũthii wa na mbere wa matũra na oroho ngĩambe ngĩgeithie maitũ Gathoni na baba Kĩbirũ tondũ nĩ njũĩ nao nĩ magĩtunire o kĩroko tene makũhũrĩire manjĩra me mĩtambo-inĩ matwĩroreire na my sister wĩtagwo Wanjirũ na Nyagũthiĩ maratwĩrorera nĩgetha makĩigue ũrĩa tũgwĩcira cia bũrũri. Yes. Na Nyĩrĩ no kwega? Nyĩrĩ no kwega. Thibitarĩ ciĩkuona ndawa? Thibitarĩ eke tuge nĩ cirona ndawa na no tũrathiĩ tũgĩtaragĩria andũ aitũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma thibitarĩ ciage ndawa tondũ wagi wa thibitarĩ wa ndawa to Nyĩrĩ tu peke yake kaunti ciothe cina thĩna ũcio na nĩ ũndũ andũ aitũ nĩ maragire kuoya kĩndũ gĩtagwo kandi cia NHIF kana moya kandi cia NHIF ũgakora matirathondekerwo thibitarĩ cia thirikari no kandi ya nina mbeca mũno yacoka thibitarĩ-inĩ ya thirikari ũgakora nĩ tũrakorwo na thĩna mũingĩ mũno ũgakora ta kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũrawĩvĩra andũ mbiru arĩa memĩtwo kũrĩha mbiru makĩria ya milioni ciringi milioni 100 handũ wa kũgũra ndawa igathiĩ ikahereria andũ mbiru na kwa andũ no metĩkia kuoya kandi cia NHIF na matũmĩre thibitarĩ cia thirikari nĩ gũkora mbeca NHIF ĩrarĩha kaunti nĩ gũteithia kũgũra ndawa na andũ magakwaga wagi wa ndawa. Mheshimiwa Thuku ndagwĩta Mauricio ũgetĩkara gwĩta Thuku ũgetĩkara gwĩta Ngũnũ wĩtĩke. Thank you. Gũthiaga atĩa na ndiũĩ kana we nĩ wathiĩ thibitarĩ ũgathiĩ thibitarĩ na ũkaigua ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya county tondũ health nĩ devolved ugacoka ukaigua dawa iria ũngĩona thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo rĩ nĩ aspirin Panadol mara moja ito ndikuga nĩ dawa itarĩ na bata cina bata no nĩ cia mbia nini no gatawa gothe gakinyia ngiri na mbeca rĩ ukerwo hena dawa ũtekuona gũkũ no ũthire chemist wathi chemist ukerwo ĩno nĩ ngiri igĩrĩ gũthiaga atĩa tũkinyaga atĩa hau dawa iria ironeka thibitarĩ no ici tũngĩhota kwĩgũrĩra no iria no tũhũrĩire thimũ tũheo mbia tũtingĩciona. Thengiũ Kĩhumo. Ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ no wacokirio mwena wa kaunti na nĩ tũgĩthiĩte o thabarĩ o rĩrĩa devolution yakĩambĩrĩirie mĩaka 10 mĩthiru na o toguo mheshimiwa wa Mũkũrũ-inĩ auga mathĩna ma ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ citiraigana na kĩndũ kĩa mbere ndawa cia kinya thĩinĩ wa dispensary citũ demand kana andũ arĩa mangĩkĩenda gũkĩoya ndawa icio ithiaga igũrũ na ona ndawa ciuma nyingĩ ũgakora nĩ ciĩkate nĩ ciathira no ndũkamake tondũ gathĩna kau Mũrang'a nĩ tũraikarire thĩ tũrageciria na tũreyũria nĩ atĩa tũngĩteithania na mũikari wa Mũrang'a ateithĩke na kaunti ĩhote kuona ndawa na ngiuga ũguo nĩkĩ thaa ici mĩeri 3 kuma tũrũge mwaka gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩhotete kuona mbeca koguo na kĩndũ gĩtagwo gloves ndigwĩciria no mahote kũgũra na Mũrang'a tũragĩikara thĩ tũrambĩrĩria mũtambo wĩtagwo telemedicine na telemedicine nĩ ũrĩa aikari a Mũrang'a mũndũ thĩinĩ wa wodi o wodi tukagĩa na thibitarĩ ĩmwe dispensary tukamĩnenehia tukamĩkĩra mĩtambo ya kompyuta mũrwaru agoka kuona ndagĩtarĩ gĩcicio-inĩ na ono nĩ ndagĩtarĩ gĩcicio-inĩ tukahakikisha ndawa iria ciothe mũrwaru ũcio angĩenda gĩcunjĩ kĩa 90 to 95% kĩrĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo tugacoka tũgeka atĩa tukamwĩtia kanyamũ kanini na heane ngerekano ta rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ wonwo nĩ ndagĩtarĩ wa ngoro wĩragwo wambe ũrĩhe 3,000 nĩguo ũmuone no kũrĩa gwitũ Mũrang'a ũrerwo ũrĩhe ciringi 100 ũgatungatĩrwo matungata mau mangĩ mothe na ũgakorwo wonete ndawa na ũndũ ũmwe ndĩra appreciate no ũhoro ũcio kũrĩa gwakwa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ nĩkuo gwĩtongoretie na ũrĩa telemedicine ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ tweheria raini makĩria mũno thibitarĩ iria twĩtaga nene ta rĩu mheshimiwa wa Mũkũrũ-inĩ andũ a gũkwa Kĩrĩa-inĩ nĩ marathiaga Nyĩrĩ mũno ũthaya level 6 no thaa ici andũ a gwitũ Kĩrĩa-inĩ rĩu pressure ĩyo nĩ nyihĩte na ũgagĩkora thibitarĩ ĩyo yakwa ya Kĩrĩa-inĩ rĩu andũ nĩ marahota gũthiĩ mũndũ akona ndagĩtarĩ ũrĩa angĩthire Mũrang'a kana athiĩ ũthaya akorwo agĩtungata na agĩkorwo akĩinũka na ndawa mũthenya wa ira ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Kagumo-inĩ Mananga na nĩ ndĩroririe andũ kana he mũndũ ũthiĩte mũtambo-inĩ ũcio na maitũ mwararũgama arauga ainũkire na mũhuko ihũrĩte ndawa for the first time na ndĩreciria nĩ tũbatiĩ tũikare thĩ
twiyurie ni atia tungitwarana thabarĩ ĩno na mũikari wa Kenya tondu twitikire ndawa cia tũhũ no igũtũgia twiyurie atiriri kana nĩ mũikari wa Kenya tukumuhe ndawa na thogora ũrĩa KEMSA ĩheanaga nĩ tondu tweterera mbeca ici cia thirikari nene andũ aitũ no gũkua magũkua na ndawa icio cikĩrĩ na goro rĩ tukione mũbango ũyũ wa chief ũyũ ũragĩũka wa NHIF ũrĩa gũtũteithia nyongerere kaũndũ mheshimiwa auga atĩ andũ nĩ maregire kuoya kandi cia NHIF na njĩtĩkanie nake tondu harĩa mũtũrĩre ũkinyĩtie andũ bũrũri ũyũ ti hega na thĩna ũcio twĩ kũrĩa Mũrang'a nĩ twawonire na tukĩhĩtũkia kĩgĩna tukiuga andũ arĩa mahinyĩkĩrĩire mũno nĩ tũkũmahe kandi cia NHIF tũhũ na thĩinĩ wa Mũrang'a andũ 40,000 twamaheire kandi cia NHIF tũhũ na gĩkĩro kĩrĩa twahũthĩrire kũhe andũ acio kandi twaugire mũndũ wothe ũthiaga kiriniki na mũndũ ũthiaga kiriniki maina na ndarĩ kandi ũcio nĩ mũndũ wĩna thĩna tondũ mũndũ wĩna mũrimũ na ndarĩhĩte kandi nĩ kuga mũndũ ũcio mũico tũcoka tukiuga mũndũ wĩna mũrimũ na ndathiaga na ndarĩ kandi ũcio nĩwe tũkũhe kandi na andũ acio thĩinĩ wa mũbango ũcio wa telemedicine matirarĩhwo na ndururu kandi ĩyo nĩ ĩramateithia na mũndũ agĩkorwo agĩthondekwo nĩ tũrehoka mũbango ũyũ wa SHIF nĩ ũgũtũteithia na ndũgũkorwo na mathĩna. Thank you. Ndĩrenda twambe tũcoke nĩ ndĩrenda tũke ici cia kĩng'ĩping'i mũno no nĩ ngwenda twambe tũmenye ũrĩa mũrabacĩrĩra maũndũ megiĩ health mũno makĩria tarĩ kwanyu Nyĩrĩ kwĩna thibitarĩ nene mũno yo level 6 na hena mũrimũ wĩho ũrainũkia andũ na ihenya mũno ũratiga wathĩnia andũ na ũgacoka ũgatiga andũ matarĩ na andũ ĩ mũrimũ wa cancer na inyuĩ ta members of county assemblies nĩ tondũ ũigĩrĩrĩki ũyũ nĩ wanyu tondũ health yogĩũka kũrĩa nĩ inyuĩ na gavana ndeto ĩno nĩ mũgeretie gũtindĩkana nayo na nĩ atĩa mũrona ĩngĩkwo nĩgetha at least mathirĩ maya andũ maratigwo kaigua nginya mũndũ nĩ akuire na atigwo na thirĩ ndangĩrekererio mwĩrĩ family ĩkahara. Maina ngwenda kuga ta county government ya Nyĩrĩ nĩ tũgeretie mũno ũhoro kinya wa kũnyihia thogora wa ũrigitani wa andũ arĩa makoretwo na mũrimũ wa cancer no ũngĩririkana wega mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ onete mũrimũ wa cancer nĩ ũrehete thĩna mũno na akiuma wathani-inĩ nĩ atigĩtie propose na magakagĩa na public private partnership ũhoro wa gwakwo cancer center thĩinĩ wa Nyĩrĩ tondũ thĩna ũrĩa wĩkuo mũnene wa cancer nĩ ũhoro wa gũkora atĩ cancer ĩramenyekana o hĩndĩ ĩkĩrĩte stage ĩrĩa ya gwĩka atĩa ya kũhonwo ũgakora rĩngĩ ĩramenyekana ĩrĩ stage 4 stage 4 ũgakora atĩ ona gũtreat kana kũhonia mũrimũ ũcio nĩ ũrakorwo expensive na njĩra nene mũno ngenda kuga ko cancer center ĩyo no ĩrĩke wa mbere nĩ gũteithia kwa mũrimũ ũcio kuonekana tene na wa kerĩ thĩinĩ wa cancer center ĩyo no kwarĩ gũkorwo thirikari nĩ gũkorwo subsidize mbeca cia ũrigitani wa cancer to cancer nayo nĩ mũrimũ o guo iga ũthĩnĩtie andũ aingĩ mũno tondũ cancer yakinya stage 4 ĩyo nĩ harĩa wĩragwo ti kũhona ũngĩhona no kũgeria gũteithĩrĩria mũndũ kamũira athiĩte ũkorwo ũkĩmũninĩra ruo rwake no ta thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ o toguo mheshimiwa wa kũrĩa Kĩrũga nĩ tũragire gwĩciria ũrĩa ona ithuĩ tũngĩteithĩrĩria aikari a Nyĩrĩ makorwo makĩona ũrigitani na njĩra hũthũ mũno na kwĩ hĩndĩ thĩinĩ wa finance bill ya 2022-2023 nĩ twaproposete kĩndũ gĩtagwo cost sharing atĩ wathi dispensary ũkarĩha ciringi 50 wathi health center ũkarĩha ciringi 100 wathi level 4 ũkarĩha ciringi 200 no thĩna mũnene nĩ atĩ ũndũ ũcio no waingĩrire siasa waingĩrire siasa andũ magĩũka makiuga matikwenda kũrĩha mbeca irĩkũ mbeca icio ũgakora ningĩ finance bill ya 2023-2024 tuokire ningĩ tũkĩamera tũkiuga andũ ningĩ marĩha meke atĩa akorwo nĩ dispensary na health center ũgakora matarĩha ciringi rona ĩmwe na ũgakora ũndũ ũyũ nĩ ũraitũhithia thirikari ya kaunti mũrigo wa wĩra tondũ uga cost sharing ĩno twaugaga mbeca icionekana itirĩthiaga gwĩ thirikari atĩ gwĩka maũndũ mangĩ wĩra wacio irĩkorwo gwĩka atĩa kũgũra ndawa ciagũra ndawa ũgakora thĩinĩ wa dispensary rĩ handũ ha gũkorwo no pana na piriton ironekana rĩ ndawa nĩ ireka atĩa nĩ ironekana no hĩndĩ ũteti waingĩririo ũgakora mbeca ici rĩu itirarogotwo na mbeca ici wakora itirarogotwo ũkona rĩu nĩ tũrakona challenge ĩyo ningĩ ya gũkorwo atĩ andũ nĩ maraga ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ wa kerĩ o ũrĩa ngũtarĩirie ũgakora andũ aingĩ nĩ magire kuoya kandi ya NHIF
na nĩ ngoretwo ngĩthi matũra-inĩ mũno kũrĩa gwitũ Mũkũrũ-inĩ Central ngakorwo ngĩtarĩria andũ ngamera bata wa gũkorwo na kandi ya NHIF na ngera andũ ũhũthũ wa kandi ya NHIF. Kandi ya NHIF ũngĩka mathabu rĩu thaa ici irarĩho ciringi 500, ciringi 500 ũngĩgana thikũ 30 nĩ ciringi 20 oro mũthenya. Ũrabatara o gũcenjia priorities ciaku wethe ciringi ici 20 na nĩ irakaba family, mũthuri na mũtumia na ciana itarĩ mĩaka 18 kana iria ciana ya mĩaka 25 na irĩ cukuru. So ũgakora kwa andũ itu no metĩkire kuoya kandi cia NHIF na metĩkire bado moya kandi cia NHIF handũ wa gũthiĩ thibitarĩ private ati ũgani na mbeca ciaku cia kandi ũgacoka ũgoka thĩinĩ wa thibitarĩ ya thirikari. Nĩ tũgũkorwo tũgĩteithia thirikari ya county gũkwekio na mbeca cia kũgũra ndawa. Tondũ maitha thĩna ũrĩa wĩkuo mũnene mũno na nĩ njũĩ nĩ county ciothe nĩ mũndũ agathiĩ agathondekwo, athiĩ athondekwo agakorwo nĩ arekererio nĩ arĩheo rũtha rwa kũinũka mũciĩ. No aremwo nĩ kũrĩha mbiru, thirikari ndĩgũkũiga harĩa tondũ no arathiĩ gũtũmĩra na mbere mbeca cia thirikari. So nĩ gũkorwo na committee thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ mũndũ akaheo waiver. Waheana waiver ĩyo akorwo nĩ ciringi 50,000 wahe mũndũ ũmwe waiver, icio ciringi 50,000 already nĩ ndũmĩre. Koguo ko nĩ arĩhire mbeca icio kuma na kandi ya NHIF, NHIF rĩhe mbeca icio nĩ tũngĩagũra ndawa cia 50,000 na ho ndakũra thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ almost milioni 100 harĩ mwaka wa thirikari nĩ cikorwo ciheretio biru cia andũ. Ũgakora tũraheana waiver ya mbeca ta icio, ũgakora mbeca icio milioni 100 nĩ ingĩhotete kũgũra ndawa cia dispensary ciothe cia Nyĩrĩ. No ũgakora tondũ mũndũ ũcio nĩ aremwo kũrĩ harĩ ithuĩ ta thirikari nĩ twamũiguĩra tha twamũheire mbeca irĩkũ mbeca icio na ikĩo tũrahimiza andũ aitũ na twakũrĩa gwitũ Nyĩrĩ tondũ mũndũ ndangĩmenya mũrimũ hĩndĩ ũngĩ ũga gwake. No wega ũgakoragwo na kandi ya NHIF tondũ nĩ nguga nĩ the priority andũ magaga andũ aingĩ no mahote gwĩka atĩa kũrĩha kandi ĩyo. Tondũ ũgata mũndũ ũnyuaga thigara gũtirĩ thigara mũndũ angĩnyua thĩ ya ciringi 20 mũthenya ũmwe. Koguo no atige kũnyua thigara icio arehe kandi ya NHIF nĩ akorwo akĩmenya ena security yake hĩndĩ ya mũrimũ na ya ciana ciake na ya mũtumia wake. Yes. Thengio atiriri na ngwicio nikio ndeto ici thiete ta rugati urahurigie cancer center ĩbatiĩ gwakwo kũrĩa Nyĩrĩ ndũnagĩtwĩra harĩa mũtaratara ũcio ũkinyĩte. Nĩndiũ kana nikio MCs maraugire nĩ mekwenda link ya gũthiĩ he mũnene oro nao nikio mũrauga mũkwenda gũthiĩ he mũnene direct. Maina ngwenda kuga atĩrĩrĩ president witũ William Ruto nĩ twamũthurire na wendo mũnene mũno na mũno especially mwena wa Kĩrĩma. No project nyingĩ iria ciambio nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ ciarũgamire. Cancer center ĩyo yatigĩte kinya yetheirwo mbeca no kinya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ ya kwĩhĩgwo na rĩmwe. Rũrĩng'ũ stadium ĩrĩa ĩ kũrĩa Nyĩrĩ ũrĩa yakirwo gũtuĩka nĩ yarĩhirwo milioni 156 no ndĩrĩ yahutio kuma thirikari ĩno yambĩrĩrio tũngari. No ndronire stadium ĩrakirwo na mĩeri 2 nĩ jeshi kũrĩa Bungoma nĩgetha gũkorwo na ndiũ kana nĩ Madaraka Day yagĩthiĩtwo kũu ũguo. Ũgakora project citũ irĩ nyingĩ ciambĩrĩirie thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na mũno ona gũkũ gwitũ Kĩrĩma ũgakora project nyingĩ nĩ ciathire na mbere kũrũgama. Tondũ ndauga ũhoro wa barabara yumĩte handũ hetagwo Gatiki ĩgathi Banga-inĩ ĩgathi Thekahuno. Project ĩyo yaraunchirwo mwaka wa 2018 no ndĩrĩ yathi na mbere. Hena project ya Maisha Mara gũthi kũndũ gwĩtagwo Thaka gũthi kũndũ gwĩtagwo Kĩũ kũringa kũndũ gwĩtagwo Kamoro. Project ĩyo ndĩrĩ yathi na mbere. Hena project ya barabara ya Gĩkondi ĩthiumire handũ Gakĩndũ ndĩrekwo rĩu ndĩragwo yeci kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ. Ũgakora project nyingĩ ndaheana constituency ĩmwe ũngĩmultiply na constituency ciothe cia Mount Kenya ũgakora project nyingĩ nĩ ciarũgamire. Barabara cia mau umenya nĩ irarũgamĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ igũrũ rĩetherwo mbeca. Ũgakora barabara icio Ruhuru nĩ ambĩrĩirie no president handũ ha gũthiĩ na mbere na kũrĩkia project icio tũrona ta akĩrorete kũndũ kũngĩ. No ngauga atĩrĩrĩ tũtirabatara link o yothe especially ithuĩ ta kĩrũgĩ gwĩtwo MCAs. Devolution ni gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga atĩ CS wa interior nĩ arabatara gũka coordinate project cia county. Tondũ kũnta kuga atĩrĩrĩ turenda kũraga devolution. Tondũ ũhoro wa implementation ya project cia county ĩrabatara gwĩkwo nĩ governor na ma-CEC kama minister marĩa mathurĩtwo nĩ governor. Tondũ ici nĩ thirikari igĩrĩ, national government nĩ ũndũ ũmwe. Na gacoka njoke njuge atĩrĩ Maina ona aya marauga atĩ coordination ni ya national government project ĩrabatara gwĩkwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kindiki. Kĩrĩa kwenda atĩrĩrĩ Western rĩ nũreka coordination, Nyanza rĩ nũreka coordination, Coast rĩ nũreka coordination. Kaĩ gũkũ gwitũ Kĩrĩma rĩ gũkũ tũrabatara minister wa interior oke eke coordination. Ngenda kuga ĩno ti ũhoro wa coordination, nĩ ũhoro wa siasa cia 2027 irekwo Kĩrĩma kĩgayanio kĩarĩkia kũgayanio kĩaga hinya
nigetha tuhote gwathwo miaka iri guka wewe ndurathi mucemanio ucio ndio MC mara ina mucemanio munene muno makiri irari ku ni Murang'a urari Murang'a kwa muheshimiwa kwa muheshimiwa no ngera kuga atiri mucemanio ucio ri nie ndietitwo ucio nundu wa mbere no ni ndoyo ni urathio na mucemanio ucio ni njama iri bangitwo na ni ndakoretwo ngitariria ngenda kuga ati njama ya kugania kirima ni njama ebangitwo na objective ni iriku na mundu ura ukugundika kana ugukorwo akigundika ko kirima no kigayukanire no na ndira kuga atiriri bara ya kugania kirima irauma kundu kungi irauma State House tabonyitirira uguo abonyitirira hau uguo tondu riu ri wahutia hau na no abangi amucemani na kuri urari muheshimiwa haha na ndararitie ri ahota kuga ni turahenania muheshimiwa korwo atia Murang'a no kwega Murang'a ni kwega mucemani mutiagithi urari ni muthenya wa ira kana iyo ni muthenya wa iyo mucemani wari muthenya wa iyo na ni wega njuge kihumo mucemani ucio ni ndetitwo no ndiahotire guthie ndari na kindu gitagwo public participation no ni wega njuge otoria njugire kana uria mheshimiwa uga ni ati thirikari cia county itirabatara link na thirikari nene na ni ndingicokera kuri andu akwa ati link iria marabatara thiini wa devolution ni uria ngumanyitithania na mundu witagwo governor niguo maendeleo maria magukorwo makiuma thirikari ya county makorwo ni marakinya mashinani no wega tukiugia atiriri uteti uyu wambiriria tene uyu nie ndirona uri uteti uratuteithia wa mbere gutiri giti gi vacant president ni tuwi no deputy president ni tuwi no ona itingi icingi ciothe nginya interior na ngakiona miaka iri kuma twagithurana ngona tari tene muno na ngarigwo ni ate tugukorwo tugikira andu aitu tondu miaka itatu niyo mingi iri tigarite gukira iri tugithiite na akono njurio ni mwena wakwa andu aya ni matige kurehe siasa icio thiini wa county government na ni wega njuge yes kwina project cikwamite na muikia wa kura niyo agituma mubunge kuria Nairobi riu mubunge wakwa etagwo Edwin Mugo no agirirwo no gukorwo akiaririria uhoro wa project icio ikwamite tutirarega mau ni akwamire twina bara itagwo Kagumo-ini kuma haria Kiriko guthii nginya Gitugi na barabara ingi nyingi cigikwamite no ni riu wira wakwa tondu ukiri thiini wa county government no lemwo ni kwaririria kana hote gukiheana igikwamite niki tondu hihi no iri mutugaga ndwagirirwo ni gukirora gikombe na mwena umwe no agirirwo ni guthikiriria mwena uri ungi wa gikombe niguo kimenye mathina makiriku no ni wega njugi atiriri ora gukiri na mathina oro uguo ni twagirirwo ni kwiyuria ithui tuhana thirikari cia matura ri ni solution ile kuturaofa kuri andu itu na no ngiuge taru mathina maura igwa ma barabara tuhana ta thirikari ya Murang'a county government taru muthenya wa ira ni turona kana niguo andu itu mahote kumira ukiri bara icio cikwamite ni turokire na mubango wa gukoroga tubarabara tumwe na nicio twitaga link road ogikora itura riri ritirahota kuringa mwena uyu niguo igikinye barabara-ini iria yakenjuranirio ni tukuheana measures iria igwikorwo igiteithia tariu wodi yakwa he turi matatu tugukorwo tugikorogwo na ngakiuga thina ti gweterera thina ati riria ugikirireirio gakiuga ndukiheana solution ni mundu arute haria kuhota o haria Ngai agatuteithia ri tukaumirira kuwa ndunona mucemanio ucio uragire guthii ni kwagira batai kana ni kuona nduri na umithio wa kiria kiratuma uthio wa mbere ni wega njuge nie ta Morris kiria kiratumire ndigathie mucemanio ucio wa mbere agenda iria ndirakio kiuririe ri kirikuo ndinona ta irateithia mundu uria waheire kura na ndathikiriria muikari wa kura onake titarenda uhoro uyu woteti akuria mucemanio ucio guthire ugututeithia naki na kuringana na uria ndakiigua matokeo makiumire tiga MCA makiringirwo good yada ndionire hihi undu ungi wa kimateithirie na micemanio ni guka maingi na ngiuge tugiuka guthurana nyi ndirona ta twanjie gacira karia kambiriirio ni thirikari ya Uhuru wa Kenyatta andu kwanjia siasa tene gutindikana mutindikano na mwishoe
turaumire na project nyingi muno citarikite makiria muno mwena wa Kirima na ni ndireciria itogirwo tucoke na nyumba andu matakuhurana kuhura ithuri twiyuria atiriri ni turenda gucoka haria twari miaka 3 mithiru tondu otoguo waigua mukuru-ini peke ni atanja makiria project 6 gwitu Mathioya no nyune ciara project o tacio citekite atia citarikite twambe twiyuria atiriri ati tungihota kurenga thirikari-ini ino keki to ya becoke kuriki andu itu thank you na woni waku no mwitikiria ni tondu ngwiraga mutwe mwandore wa turangundu kana mugogo mwo kihingiriria irioko ni aga gukira umwe kamuige koaga ndiri ni woni waku ni uriko tuhakwitukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugaga kwa mwaria gukiura umenye kwa mukiri kwarire tene ndenda ukuririkana ndina thendi ndagika 25 ciukite niguo koroge kunengereria mbia icio ni njira huthu muno makiria na ni njira kuoya thimu yaku hinya *317 hash ikira gatakati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe tondu ni 5 na no ihotanire nginya ngiri 500 hinya *317 hash ikira gatakati ga ciringi 70 na ngiri imwe ugucagura box imwe hari cio 5 nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira akimanjika kia ngiri 500 oya utameriretia ndari atiga kuhanda gwiraga gutire kindu kirehaga mundu korugari kega ta kuigwa wina kindu mondo ona mundu ahutaga by the way no ndirakwira utarira ki uigwaga ngareke nuko kaigwa ta warite 2022 ngarambe yako hiyo ndira gutuma kwa Dhahabu Land Limited ni tondu mena mweke mwega wa gukuhe ngari we na tamakata no wihotanire ngari na njira ya ngiri ta 10 kana kibao na kana ngiri 30 na uri ureka ni atiriti mbeca mahe marenda we uraigithia nao magutuge magikungwira miaka 7 na njira ya kuriha broti iria ukura uthi ugure nao broti uko wina kanya ga kwihotanira ngari kana ukorwo kiriha thiri uria winaguo nao maybe wagurire broti mwaka wa 2022 nduri wariha title nduri warikia broti yaku urabatara kuriha thiri ucio na hari ngiri 10 wariha ukagĩa na tigiti wa kuingira thini wa draw-ini na no wihotane nginya broti ingi kana wihotanire ngari mena ngari 3 mena ngari muthemba wa Probox mena Toyota Fielder na Mazda Demio na oho mena mieke ingi na magutwara nja ukuria mwena wa Mambatha kuria Diani Beach uthi ugethambire na Masube thiko 3 muthie na Karwigi kiu ni kihitahitano kiria mena kio kiretwo Sherehekea na Dhahabu kana uthi kuria Masai Mara wihotanire tigiti wa guthie kuo kihitahitano gikaine kiria tariki 30 mweri wa 11 uguo ni kuga Dithemba no urie na gakari gaku mariria kwitukira 0707 177 177 0707 177 177 no uthie kuria Malindi ugure broti nao 50 by 100 negri 70 icio ni point mugwanja cia kuingira thini wa draw ya kwihotanira ngari ya guthi Mombatha kana ugure mugundo uhihotanire mugundo ungi araniria nao magikungwira miaka 7 na nigetha nawe ugeikio mbere tugithie na mbere na direct turario horo bigie itemi ria MCA na connection ya Kingpin na muhece handu auga ati ni handu wa gweta State House nike gituma wiciria ati thithiri ino kana githagathago giki kiroka kana njugitano ino irauma kuria State House Maina gitumi giakwa thutha wa kuthurima maundu maya na gitumi kiratuma njuge mbara ino irauma State House ni ndwa gitumi giki no ku benefit Kirima kiagayana hihi andu a Kirima ni moe thaici ni siasa cia 2027 irabangwo hihi andu a Kirima ni moe ati kwina mubango wa kuhakikisha ati Kirima gitigakona mutongoria miaka ingi 20 iguka tondu riri njama iria riho ni ya mbere kunyanarithia mutongoria wa Kirima kana deputy president iraumire mwena wa Kirima ahakwo ndoro amenithio kuri andu anyararithio aninwo hinya ri twakinya 2027 ri ugatuika uti mwega no tondu uti mwega ri uyu ungi ura propose ta Kingpin ri oyo aingire giti kia deputy president
Arikia ko aigirete kia deputy president ri kamuira amenyete wira uri uhanaga ri kana uri utagwo kana office uri cikaraga cia deputy president ri already mukithurano ya 2030 nigikitete ndikibangitwo kiarikia kubangwo ri ugukora uyu tonda yaranyita miriri already mugikuyu ndagakorwo kana mundu wa kirima ndagakorwo thiini wa equation ya githurano ya 2032 kwaga horo wa gukona mundu 2032 ri kuma kirima ri maundu ma mutu kinya magathirira handu hariku handu hau na koguo kiria kenene atiriri no uragunika no horo wa kugayukania kirima ngenda kuga ni president William Ruto wa keri mundu uri twakuretie bara ya kugayukania kirima ti mundu ungi ni mundu witagwo Kimani wa Icung'wa. Kimani wa Icung'wa athuritwo bunge na kiama gitagwo UDA. Kiama kia UDA president niwe party leader, mundu ya deputy party leader ni mundu ugitwa Rigathi wa Gachagua deputy president. Kimani wa Icung'wa agacoka akaheo igiririki ungi wa gutuika majority leader wa National Assembly. No riri Maina no wonire muthenya wa Sunday president arugamite aikarite thi hau Kimani wa Icung'wa akarugama agoka akaruma deputy president uria ni deputy party leader wa kiama kiria president atongoragia. Turia kwa kirene atiriri kuma hindi ya bara ino yambiriirie ri president ri areta baba wa thirikari ino ri aretikira ore kurerwo giki ni kihiko kuria gutuikaga ati president niwe muthuri wa mucii nake deputy president niwe mutumia wa mucii na ciana iraruma nyina no ithe ariho no ndari araria. Turia kinene atiriri no gugotekekane kana no gukorwo president niwe urera andu amarume deputy president no gukorwo president niwe urera andu aya manyururie deputy president mamuhake giko akimenyaga ena mubango wa kumulekia gwakinya 2027 ngauga no gugotekekane gitumi niki korwo ti president urauga maundu maya mekikeri we ari party leader ri ndangiretikire majority leader wa National Assembly uria uraruma deputy party leader wake amurume. Koguo nikio ndirauga atiriri kuringana na wodi wakwa bare no yumite thingira wa iregi na ngenda kuga atiriri kahinda ni gakinyite atongoria itu akirima matigetikire gutumirwo kurehe barake thiini wa kirima. Ngenda kuga atiriri president kana deputy president Rigathi wa Gachagua gutire mundu takona weakness ciake ona ni ndi mutongoria ndi wiki ona we Maina ni uri weakness ciaku no ngenda kuga atiriri ona thiini wa family andu matikara na iruko maraiguana biu no andu maikaraga thi makaraniria makauga haha ni guthiete mbere Maina noe abunge amauti Kenya ni metirwo mucamanio ni deputy president na metwo 85% yao utio no mwathire mahurwo thimu morio niki matana thiire makauga mahurirwo thimu makirwa tigeke atia matirathi deputy president utone metire ri makirega guthie ri arabatara gwika atia arabatara kumeka nigetha mathie tone metire maranirie mathi macire monanie atiriri ne ndigiko ndimuhitirie ne atwiko turathi wega thitandu akirima no metwo makiuga matiguthie maga guthi mucamanio ucio ri 2 weeks later abunge amwe magithi kundu wetagwo Embu magithi makiuga ithue nituonete na turenda mundu gwitwo Kindiki akonwe ringi itu gatagati gaitu na thirikari aria angi thutha wa wiki ringi imwe ri magithi kundu wetagwo kuria kundu wetagwo Laikipia mathi Laikipia ri ka Nyandarua ri mathire ningi makiuga ithue na ithue kuringana na tuona ningi mundu witwo Kindiki ni urabatara ugaki utuike mutongoria witu ngoria atiriri ni mondire mathaa ma guthie kuria Laikipia na makira mathaa ma guthie mucamanio no meto mucamanio deputy president ri moke maranirie ri makirega gwika atia makirega kuthira kire kinene ni atiriri niki deputy president atelaumira auge ni ametete makirega guthie tondu ni ndirona bata ona wake kumera tondu ametaga uturetete senator mathire na makiaraniria no abunge metwo makiuga mahururwo thimu matigekete matigathi. Ngenda kuga Wanjikũ kahinda kegena ko thaici gakurora atongoria yari mararwirira interest cia Wanjikũ ka mararwirira interest ciao cianda ciao ni ngenda kuga aria mathire kuria ni waiguire gukirwo na no mubunge umwe augire maheo ciringi milioni 1 aretha mathi bauge Kindiki niwe ki Kindiki niwe kimpin riu ningi bara ni ikurukite muno ukona MCA nao maretitwo MCA akirima magoka makirwa agenda
nĩ gũcemania na Council of Governor Share gavana wa Kirinyaga atĩ moke marĩrĩrie ũhoro wa devolution no gwakinywo kũrĩa mũcemanio rĩ agenda gĩcenjia makĩro ningĩ agenda rĩ nĩ hakuga atĩrĩrĩ maume na mũrũgamo mauge atĩ Kindiki nĩwe ũrĩkondikaga ningĩ county government project nĩwe ũrĩrikaga ningĩ nĩwe ũrĩkondikaga project icio na ningĩ nĩwe ũkũringĩ connect thirikari cia matũra na national government kĩrĩa kũria atĩrĩrĩ maũndũ maya maraga kwĩrwo ĩko Kindiki nĩ minister wa bũrũri wa Kenya ti minister wa kĩrĩma rĩ na ningĩ wambĩrĩrikane Maina minister nĩ magirĩtwo gwĩka kĩ ũteti kũringana na watho wa 2010 ngoria atĩrĩrĩ andũ a Nyanza rĩ nũ ũramateithia to matirĩ maragĩta Kindiki andũ akũrũ wĩtwo North Eastern rĩ nũ ũramateithia matirĩ maragĩta Kindiki andũ akũrũ wĩtwo Lower Eastern Ikamba-inĩ rĩ nũ ũramateithia kũmanyitithania na thirikari nene to matirĩ maragĩta Kindiki andũ a Coast rĩ andũ a Western rĩ nũ ũrameta ĩhi kana interest no kĩrĩma tondu kwina njama ya ukigayukania kiagayukana nigetha ciaca cia 2027 ibangwo ciarĩkia kubangwo ri kwina mwati kirima kirenda ukaninwo hinya ugithio successive government kuma 2027 2032 gutire mundu wa kirima ugakorwo ho kana ni atia. Okay, Mheshimiwa Morris, uruga mutirenda mundu wa kumlink gatagati kanyu na governor na inyui kana gatagati ka governors na matio tinda makinegena ati mbeca itiroka county nduri muno no manegenaga muno makiugaga mbeca ni ciagire guka taru thaici ndigwa gutiri mbeca njuku toko ni defender mwega atari aronega tondu menye nginya deputy president no yo chiaga micemanio ya governors aya tokoro hihi ndakiri aramenya njira wega na nikio mundu ta Kindiki ararehwo nigetha na orie tiriri hwai kirima tondu niku kirima mwandarira project nyingi muno itarikite. Thank you na no wega ngiuge mheshimiwa wa kuria mukuruini ni aria wega muno ndiona ni muteti proper na rimwe ciaca cia kuria iguru itinyingiraga muno tondu wira uria tukihetwo no wa county no turakiona uria kuragithie na ona tungihinga maitho no turagithikiriria kindu kia mbere kuringana na uria ndirakiona gugithie kirima tutirabatara link tondu kindu kia mbere ni njugire gutire giti kiki vacant na ndreciria President Ruto agicagura mundu gwitwo deputy president Rigathi wa Gachagua akimucagura ta deputy president niyo mawira ma deputy president na marutagwo atia na ngakiona twacoka gacira karia twakire hindi iria the sitting president uria wikuo thirikari ne wengi aikurukirio kamuikuroko kau na hii mheshimiwa mukoro-ini no ngiuge atiriri tutiramenya kana president arakienda gwiteithia Rigathi wa Gachagua agituika president wa bururi uyu tondu ungikirora gacira karia president Ruto agereirio ko ndagereirio gacira kau ndigwiciria hihi angiatuikire muthamaki wa bururi uriku nie ndireciria no wega gakirora ibuku na mwena ungi oikorwo we ni gwiteithio uragiteithio ningi ugakorwo ni kunegena uranegena however haria njikarite ri ni ngoria ciuria nyingi muno riu hana ta mutongoria wa Murang'a mutongoria wa bururi uyu niki tukauma nakio 2027 he kiuria kingi ningi ndirenda kwiyuria ngirora riu na miena yeri deputy president ri niki kiratuma maremanwo na atongoria ria thure kiuria kiu nie ni ndirenda mundu ungihota kunjira na muno nginya gwa Kenyiri kiuria kiu ni tondu atweri othe na ona tukiroraga kwa mheshimiwa uhoro na mwena umwe ni ndireciria ni twagerirwo tucoke nyumba andu matakwihura ithuri twambe tuyurie ndigwiciria Wanjiku ari mukigu agitucagura ithuothe ati tuthie tumurumirire tumurugamirire thiini wa bunge ngurani ucoke utuike ni ukuremanwo na andu aya angi othe na ni ndirenda tuhinge maitho ni ndirenda tuyurie ciuria nditu ni ha twatereire muriha niguo atongoria makorwo matirahotana na undu ungi ni ciuria ingienda ukorwo ngicokerio ni atiriri mathina maria turagerera ta kirima no mo marakigererwo ni bururi wothe na ngakimaka muno tondu thaici
mũmbunge wa gwakwa angĩenda gwĩkĩrĩrwo thitima ĩrĩa twĩtaga last mile no athire kũndũ gwĩtagwo Nyanza agethe mũndũ wĩtagwo Opiyo Wandayi. Thaa ici mũmbunge wa gwakwa angĩenda gũcainĩrwo barabara ĩrĩa yumĩte Kanjama kana barabara ĩrĩa yumĩte harĩa Rwathia nĩguo ĩringe Kagongo yumĩrĩre Kĩamũturi ĩtagwo Mau Road no athire Karachuonyo nĩguo acainĩrwo nĩ mũmbunge wĩtagwo John Mbadi. It is so sad, very sad. Na ndarĩgwo thutha wa mĩaka ĩno 3 ĩtigarĩte nĩkĩ tũkauma nayo tiga handũ thorano. Na the challenge I want to put to our leaders kana kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria atongoria arĩa twĩnao a gwitũ Mount Kenya, ona mũkiugaga Kindiki nĩ mũrenda atuĩke kingpin wanyu, not kingpin, ndinaigua handũ ha gwĩtirwo kingpin, nĩ link, ona ndigwire handũ herwo Njuri Njeke no marauga kingpin. Njuri Njeke no ambunge a Mount Kenya West gũtirĩ handũ maugire kingpin, ona gũtirĩ handũ maugire spokesperson, maugire marenda link atĩ kĩrĩma na kũndũ gwĩtagwo State House. Mũtikĩambe mũgĩtuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ mwatũrehera ica ikuhĩ kĩharo kĩu ndaigua kĩa Rũrĩng'ũ rĩ tweterere kahinda kaigana atĩa nĩguo twanjie kuona maciaro. Barabara ya gwakwa ya Mau Road rĩ ngweterera kahinda kaigana atĩa nĩguo nyanjie kuona maciaro, kana hihi mauga mũrenda link next year tuthio o rũgano rũu o rwa link tũgathiĩ gĩthurano gũtarĩ kĩndũ tuonete. Na reke inde mwĩre mũikia wa kura harĩa akinyĩte anogete akanoga mũno, akanoga biũ. Na nĩngwenda kũheana ngerekano ya mũcemanio wĩga gwakwa wodi na ndokire mũcemanio wa county government, warĩ mũcemanio wa thirikari nene. Na no wega ngĩripoti tondũ nĩndagĩthikĩrĩirie andũ ũrĩa marauga. Harĩ na maũndũ maingĩ mũno mega, harĩ na maũndũ maingĩ mũno maririo, na mũikia wa kura nĩainũkire na maũndũ maingĩ tondũ ngurubu cia atumia nĩciaheirwo mbeca itarĩ maciaro, tũindo tũingĩ mũno, na arĩa matehotete makĩheo irio mangĩthiĩ kũruga. No ndeto iria ciaingĩrire meciria-inĩ ma Wanjikũ nĩ irumi iria ciarĩ kĩharo kĩu. Ũkaigua mũkũrũ nĩanjĩra kuma kwega no rĩu rĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa rĩ no nginya angĩaria ũguo, no nginya angĩaria ndeto ta icio. Na wathikĩrĩria mũtumia ũyũ nĩarauga atĩrĩrĩ wĩ mwega ĩ no ciugo iria irauma kanua-inĩ gaku rĩ ti thuranĩre. Na I wish atongoria no mahote kũrealize atĩ o ũrĩa marathiĩ mahinyĩrĩirie ciugo iria cirauma kanua-inĩ kao noguo marathiĩ moranĩtwo na kĩ na mũikia wa kura. Atĩ tũgĩkĩria nĩgetha tũcokererie tũthiĩ Mũheci, mũcemanio mũretanĩte Mũrang'a nũ ũretanĩte? Mũcemanio wa Mũrang'a ũretanĩtwo nĩ speakers arĩa maumĩte Kĩrĩma tondũ nĩo magĩceire, na ngĩheo riboti tondũ ndauga ndiarĩ kuo nĩnderirwo chair wa COG ndokire, gavana wa Igũrũ ndokire mũcemanio ũcio, no nĩwe warĩ atuĩke convener, na agenda iria ciarĩ metha-inĩ nĩ icio cia link. Na ndarigagwo MCA arokĩra ha kũnyitithanio na thirikari nene nĩ tondũ tũkĩrĩ na governors aitũ na chair of governors agĩrĩirwo nĩ ikare thĩ na andũ metagwo governors. I expect governor wa Igũrũ maikare thĩ na governor Kang'ata meyũrie atĩrĩrĩ bilioni ici 20 iratinio thĩinĩ wa county government rĩ nĩ atĩa tũngĩhota gũcikinyĩra ciume kũrĩa thirikari nene cikinye matũra-inĩ. Tondũ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ MCA rĩ na CS wa interior rĩ marokanĩra ha no anyita. Na kĩũria kĩrĩa tũngĩenda kũigua kana rũhĩ rũrĩa tũngĩhota kũhũra nĩ atĩ bilioni ici ciraga ici 20 iraga gũkinyĩra county government nĩ atĩa cingĩhota kuma kũrĩa thirikari nene ikinye matũra-inĩ. Na no nyende gũ challenge governor wa Igũrũ ikarathi na governors thiĩ muone president o njĩra iria mũkahũthĩra tũtigĩrĩre mbeca ici cirarehe thĩna gũkinya matũra-inĩ nĩ ciatũkinyĩra. Thank you, ngatho cia mwanya. Na tũgĩteretaga ũguo na mũrori no yũria ciũria nyingĩ mũno makĩria kana ĩno link tũraria ũhoro wayo kana nginya governors maybe nginya chair wa governor ndarahota gũkĩona link ya gwĩthiĩ president tondũ
ndogamo ria iho ne abiri ni 20 ni igirete ginya ngwĩcia mbeca mũkĩharũrũkĩrio na maũndũ no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩthũka kũrĩa thĩinĩ wa ground no turagĩka mĩcemanio mĩnene na ngwĩcia njuga nĩ hũthagĩra mbeca mĩcemanio. Okay, tũkĩinekereria ikereka rĩrĩ nĩ ngũka na nĩgetha tũnengererie nonsense mwaro atutereve thĩinĩ wa ikereka rĩa kwĩvarita na nĩ ngũka na mbeca mbere ya noni akũnengereirie ciake gwĩtũkĩra *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nĩgetha wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 hinya *317# ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ ithano nĩguo wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa ngiri 500 tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaria ndeto njega nĩ iria njarie nĩ ndĩroka ndũgathiĩ handũ. Urerorera Kameme TV. Marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mũrugi wa Ndirango na nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa thahabu gũkorwo marĩhokeku makahe taito ĩrĩa ndũĩte njetereire ho ndĩrakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na ngera Ngai nĩ wega tondũ nĩ akinyanĩria mahinda. No nyende kũhoya a Kenya othe harĩa marĩ kinya arĩa marĩ diaspora tondũ twanaigua kinya mohoro-inĩ magĩtunywo mĩgũnda magĩtunywo mbia cia mĩgũnda magatũmana magũrĩrwo mĩgũnda makaga kũgũrĩrwo. Ngai nĩ agĩkĩte wega agatũrehera thahabu andũ ehokeku andũ metigĩrĩte Ngai andũ marutaga wĩra andũ mendete andũ arĩa angĩ tũgakena mũno tondũ nĩ ehokeku na nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya witũ na tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle nĩ aragwĩta ũnyitanagĩre nake hĩndĩ ya church service thĩinĩ wa Kameme TV mũgayane kiugo kĩa Mwathani. Service ĩno ĩrĩgũkinyagĩra o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rũcinĩ. Nĩtũcemanie haha Kameme TV tũigue maũndũ marĩa Jehova atũharĩrĩirie tũkĩreherwo nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciĩgamba ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kwĩtũkĩra Jesu rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Mitino ya mĩaki ing'oki citiganĩte ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Unathira mũgũnda ndaigua taingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtu ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ na irio cia ng'ombe gũtirĩ cia ciana nini atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie nyitanagĩra na mwandĩki witũ gĩtagwo Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ.
Oya, nindagicokereria na ndoka na nigetha tuinikiriria ri kwivarita Friday na nigetha gutige moko-ini ma DJ Blues na mundu gwitwo Nonsense mwaro wang'ethe makoro magigutiriria thiini wa ikereka riri ria kwivarita no mbere nene reke nyambe nyinikiririe na heshimiwa na nyambe ngune mbeca to nigukwirira kindu kuhitukira star 317 hash gukwirita ukira gatakata ga ciringi 70 na ngiri imwe wihotanire mbeca muhotani uyu tukumwita atia Aretwo Michael Gojiri namba yake arigitie na 621. Gojiri. Ocio nie. Kwero atia Mikaeli? Nikuya muno rucini. We mwana uriku ukiuga? Mwana wa Subukia. Thubukia ina Ikuru? Ni. Riu ni atia wikaga kuu? Riu ni to kurima okahala urimi wa ng'ombe. Okay. Yindi baticio riu riagethera mahuti. Na ndaigua ni wiguire ngumo ya box. Bega muno. Na ni atia weka omuthe ni wehotanira kindu hihi? Waigu ndina ikeno kiu ri. Atare kuweko kiroko kiu kio muthi. Gwathi atia ndu twire tuigue. Ni ndakithia haria gu hakoda Dar star 317 hash. Okay. Ndagicagura box namba igiri. Oho. Oho ndinagiro ni kuga atiriri. Thiini wa mitambo ya Kameme TV. Ini. Ndakigirira. Oho. Daki hotani ya girimara matatu. We tiga we. Le yako ya atiriri. Eko to aina we oguo ri. Ni mana either nyongere kagombe kangi kande cia kire kiu kiega. Aha. Riu riu undu ria ndirenda gwika riu. Irokiruma moko na twana gicemanio goka na kiria onoko ni imata iria imata ndiriendete. Atire no ndungi mundu wa Ngai. Thengio ndugitugeithanirie mwena ucio. Muno ndakira muno Kameme rathimu. Amen, thank you Gojiri. Haya nitoke tuinikiririe ndereti ino na nigetha tukorwo tugikiurania tugwika atia tuguthia atia na ni do haria muku draw the line between siasa cia national na county and tondu hena governors otogo muiga nio ma chief ma kuria thiri wa thirikari cia county na kuri na president nake niwe chief wa kuria rugongo ena abunge yake governor ena MCA president ena mawaziri yake na inyumu na CCs ale mukuru mukiruta wira nao then how muku draw the line yatia na nigetha siasa ici cionekana cia bia guka ni cia bia gwitano ni MCAs ni mage na pressure ni matukanira oro hau gukaya na ikundi giki na ikingi ndeto ni ona tego tuteithia ta aikari na andu aria mamuikeirie kura na ni atia tugwika nigetha tugerie kumurika ndeto yo meneke juge otogo mweshibu akugete siasa ici ciambiriria tene muno na he mweshimu akuria witu no yoko ari majo twitagwo Sebastian ni atwiraga ni atwirire ha turare mucamanio twinya 27 ri tondo ko tunogete muno mentally psychologically tondo ko tunogetie kinya waji kuna njira nene muno kinya waji kwa koroti ni aga kinya hando gete ndikomira wikate guthurana tondo utetio no wambia tene muno no gacoka ngauga atiriri niki wambia kirima-ini tu peke yake niki tutaitwona MCAs Bungoma kana Kisumu kana kuria Mombasa county makiambia siasa maugete na maida kingpin kana meda link ya guthi thirikari kao matinda guthi thirikari ni na nikio igire ngiuga mundu witwo Maina siasa cia kirima ni guikira ikio ka kwina gioko kira kirare siasa thino na heto ndigwo kwina mbeca yotendaga mbia we na ndu ngiragithio kirio 50 ndiraugire ndigocienda ona korwo ni ndetitwo ni ndingiathire tondu ni ndirabatara gucamania na Kindiki tondu o uguo twiga haha ithuĩ turutaga wira under the governor ndauga bara mutahi wa Kahiga na ici ndiraka barabara kule gwitu tondu ndirakire barabara handu etagwo Mikui ndaka handu etagwo Githung'ung'u ndaka wakama wa Gacoka Marandini ndiraka kule etagwo Kia Wanjugu barabara icio ciothe ndiraka mbeca cibire kwĩ governor ndirakibatara gũthurwo president kugira kirie ka ndirabatara kuthii kwa president ga heo 50 kweli nyendie bururi kana nyendie county kana nyendie rũrĩ ciringi 50 ugu ndianda ni ngauga icio mbeca tigwĩka atia ndigũcienda ngenda kuga atiriri ũteti ũyũ nĩ twawambia tene mũno na ũteti ũyũ kĩrĩa kĩnene nĩ atiriri MCA rĩ maingĩrio ũteti ũyũ nĩ ũndũ wake na magwĩngĩrio MCA kũndũ kũngĩ maingĩrio MCA kĩrĩma MCA acio magĩtwo makĩrwo magũthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa devolution rĩ macoka mareherwo national politics rĩ hihi kwĩna aim ya kũ destabilize thirikari cia matũra ire mũno kũruta wĩra kũringana na nĩ ma
kurendwo kuingirwo thirikari cia county igayukanio tondu ta riu kuria gwitu Nyeri onako no mundu umwe tu peke yake wathire mcemanio ucio tawo Gathuku ithua yangi 41 tu mwena umwe mutethire acha mutethire mundu no umwe kinya speaker ndathire no riu gukora atiriri Muranga ni manyitanite muno na ndwendete unity ya MC ya Muranga no kwina o mari mwena ucio na riu ni mambia kugayukana koguo mbunge ya Muranga ni yakatia ni yagayukana kuria Kirinyaga ri amwe maraugire ni marenda Kingpin ni marenda link arĩa maragwatĩra link koguo gwĩthio thĩinĩ wa debate cia county government rĩ nĩ kwaingĩrio ũhoro wa ũteti wa national government ũrĩa gũtũma andũ aya handũ ha maiguithanĩrie ũhoro wa maũndũ ma county rĩ makwambia mbara cia national government na gĩtũ ndĩrauga atĩrĩrĩ Wanjikũ niĩ ngwenda kuga ũro kaũndũ kamwe na nĩ ngũhoya mũingĩ wa Mount Kenya ũrore ũro kaũndũ kamwe nĩkĩ kĩratũma kĩrĩma nĩkĩo kĩrenda kũhutio nĩ interest ĩrĩ kwĩno thĩinĩ wa kĩrĩma na no wega mũingĩ ona guo responsibility ya kũhe atongoria directions reka ũtigatuĩke ithuĩ ateti nĩ ithuĩ tũrĩra mũingĩ ũrĩa reka atĩa ũgwĩka tondũ rĩu mũingĩ kũronekana nĩkĩo ambunge marethwo nĩkĩo raigire marahĩrwo mirioni ĩmwe nĩgetha moke magarũre mũingĩ mamere atĩrĩrĩ Gachagua ti mwega no Kindiki nĩ mwega no atonyithia kwĩ national government na ndĩronire ambunge a Nyeri the day before yesterday muthenya wa iyo marĩ State House hamwe na Senate no matiathire na Kindiki koru maanisha atiriri mirango ya State House irabatara Kindiki nigetha ihingurwo no Kindiki ararehwo in the picture nigetha oywo ta linki acokio ta Kingpin 2027 Gachagua eherio Kindiki ekirwo nigetha tubangirwo horo wa ciacia 2032 gikuthikana ko thiini wa utongoria kira kuga atiriri maitangirikia nĩngwenda kwĩra atongoria aitũ a kĩrĩma nĩ mũronire Kĩmanũ Icũng'wa athiĩte kũrĩa Mũrang'a nĩ kwathire Mũrang'a athiĩte wondi ya mheshimiwa agĩthiĩ akiuga Gachagua nĩwe mburoka ya kahũa nĩkĩo kahũa taragĩa mbeca na ndĩrenda kwĩra andũ a kĩrĩma mathome na mathome wega Gachagua aheirwo indo iria ikoragwo thĩinĩ wa ngoro ya kĩrĩma aingĩra 2022 akĩrwo arore kahũa akĩrwo arore macani akĩrwo arore iria no arĩkia gwĩkwo ũguo rĩ agĩcoka agĩũka akĩreherwo ihingo nyingĩ mũno agĩũka asabotajwo nigetha kĩ gũtuĩke atĩ nĩ aheirwo wĩra ũkĩmũrema nigetha Wanjikũ wa kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩ tondũ nĩaga mbeca cia iria rĩ tondũ nĩaga mbeca cia kahũa rĩ tondũ nĩaga mbeca cia macani rĩ arendwo amene Gachagua no ngoria atĩrĩrĩ tũgĩthura rĩ no ũkoragwo na executive authority no ũkoragwo na hinya ni president ka deputy president mathina mathirikari werari hori Ruto ri tukimuthura 2022 ri ni twaromuririe ka turagia Uhuru koguo tondu ni kuronekana na thirikari ikwa gwika project thiini wa kĩrĩma nikio tati urenda kurehwo nigetha 2027 tukerwo atiriri twagire kumurutira wira tondu mwaingiririo teti nikio project ya yutekire atia itarikire Wanjikũ wa kĩrĩma arenda atia Wanjikũ wa kĩrĩma arenda barabara irekio akonta kĩrĩma kĩa rũrĩmũ kĩrĩke kĩharo kĩa rũrĩmũ kĩrĩke akonta kĩrũgũ gĩtwo cancer center yarĩ yakwo kũrĩa ndĩna nĩ Kĩmathi yakwo akonta kĩwanja gĩa kũrũgĩta gũthaya kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru tĩrĩgwo kwa jeshi nĩ ũndũ wa kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kibaki president witũ gĩakwo ũũ nĩ Wanjikũ arenda thank you nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ mahĩrwo tiko tũgũthiĩ na mbere atĩ Wanjikũ ndendete tũkĩinĩkĩrĩria na ndagĩka ĩmwe Mheshimiwa nĩ wega tukĩng'ura cia ũteti wa thirikari nene na nĩ ngwenda gũcokera o ciugo cia hutio nĩ Mheshimiwa Mũkũra-inĩ atĩ county government citirabatara link na thirikari na president tondũ mũndũ ũgwĩtwo governor niwe ũhetwo ũigĩrĩrĩki na no oneagwo mbeca iria ciumĩte thirikari nene nĩguo ihote gũkinya kĩ matũũra-inĩ however no nyende kwĩyũria atĩrĩrĩ mbara ici ciroka rĩ ona ithuĩ no igũtũhutia ona twĩna unit ĩyo ta thirikari ya Mũrang'a rĩ igũtũhutĩria kũ kĩndũ kĩa mbere andũ erĩ makĩrũa gũtirĩ mbeca igũkorwo igĩũka thĩinĩ wa county government na ona maũndũ marĩa mega tũreka tondũ ndaigua Mheshimiwa areka tũndũ gwa kabara kk maũndũ marĩa mothe tũreka magũkinya handũ makwame na gũtirĩ mũndũ ũgũteithĩka na niĩ no nyende twĩyũrie ciũria nditũ twĩyũrie kĩndũ kĩa mbere angĩkorwo nĩ tuoĩ tũtikũrĩkia na Rigathĩ wa Gachagua rĩ twakĩmũheaga wĩra wake na twakĩrĩ na choice tondũ kĩrĩma gĩgĩthurana
gĩathuraga President Ruto, o mũndũ ũrĩa othe angĩoire arĩ running mate, kĩrĩma kĩarĩ decided kũu nĩkuo gĩgwĩka atĩa, gĩgũikia kura. Number 2, igenyo ici twanjia kũiganĩrĩra rĩ, na igenyo icio ciaragĩrĩrio wodi-inĩ yakwa, na ndirĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kana nĩ ma kana ti ma, tondũ mũndũ ũrĩa ũrakiuga rĩ, nĩ mũndũ ũkĩrĩ thĩiniĩ mũno wa thirikari, na no wega hihi ũgĩkĩhaka mũndũ ndoro, rĩmwe nĩ njugaga ũheane ũira mũiganu, ndũgagĩkorwo na ndoro ũrakĩhaka, atĩ kuga Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũrĩte ciringi 3 cia kahũa, nĩkĩo mũrĩmi atanona mbeca. Ngeyũria atĩrĩrĩ, thĩiniĩ wa thirikari ĩrĩa ĩna President Ruto rĩ, nĩwe wĩna hinya ũrĩa mũingĩ mũno thĩiniĩ wa bũrũri, na nĩ ũramenya he mũndũ ũroya ciringi 3 ici ciragĩtuĩka cia kahũa, wakĩagire kũmũrũgamia nĩkĩ, kana ũkĩmũtware igoti-inĩ, ĩta ũrĩa tũrakĩigua mũndũ gwĩtwo Masengeri rĩ, igoti nĩ rĩrakĩmwĩta na rĩkamwetha na njĩra nene, ũkĩmũthite. Koguo niĩ ngona tarĩ karũgano tũranjia kũheo ga gũthiũrũrũka karĩa gatagũkorwo gagĩteithia mũndũ. No hihi ingĩenda gũkiuga atĩrĩrĩ, all is not lost, na njokerie thirikari cia matũra ngatho, tondũ ko gũtirĩ thirikari cia matũra, ndiũ ũrĩa ground kũngĩrathiĩ na mbere, tondũ thaa ici ndigũkũhenia kĩhumo, andũ arĩa manyitĩrĩire ground thaa ici nĩ magavana, na wa mbere mararuta wĩra na thirĩ ũrĩa tũtakamenya ũkarĩhwo andũ arĩa mararuta mawĩra mau rĩ, na mũcimu angĩkwĩra ma barabara icio cirakwo na thirĩ ũrĩa taramenya rĩrĩa makarĩhwo. Na nĩ ngũheana ngerekano ĩmwe, kiumia gĩgũka mbura yerekeire kũringa mweri 15, kũrĩa Mũrang'a arĩmi hakuhĩ 60,000 twetereire kũmahe mbembe cia kũhanda, mbembe tondũ mũikari wa Njiko wa thaa ici acokaga ikũmbĩ agathandũra mbembe, tondũ nĩ agire waramano wa kũhanda kĩ, arĩmi acio tũmahe bataraitha ĩrĩa magũkorwo makĩhanda, tũtigagĩkorwo no ũteti tũrakĩhũra, mũrĩmi agĩkorwo akĩrĩ theri, na nĩguo mwaka ũngĩ ũgũgĩũka tũtikanagĩcoke harĩa twakĩrĩ wa mũsaada. Thank you. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ mahinda macio, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩarania, no ngũmwĩta hĩndĩ ĩngĩ, na nĩgetha kahinda gaka ngĩeherere kairĩtu gaka gĩgwĩtwo Non-Cease mena DJ Blue makorwo magĩtũtirithia thĩinĩ wa ikereka rĩa kwĩvalita. Thengiũ mũno makĩria mheshimiwa kuma kũrĩa Kĩru, kuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ, nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria, na ũguo nĩ kuga no tũrĩ o kuo kũrĩ ona wĩra no ũrarutĩka, tondũ twĩrwo mwĩhoko rĩu nĩ thirikari cia county icio nĩcio cikinyithĩtie magũrũ thĩ, na governors na matirĩ mararia mũno, ndiamenya ũrĩa marenda, tũgũkorwo tũkĩmetha nĩgetha tũmenye marenda atĩa. Okay, Non-Cease mwaro wang'ethia kĩwerera mwaro nĩ gũkũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra star 317# kĩrĩa gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe wĩhotanĩre nginya ngiri ngĩhinga 500 wacagũra box ĩrĩa ũgũcagũra. Box nĩ ĩmwe nginya 5 na gũtirĩ box ĩtarĩ na kĩndũ, ambĩrĩrie ro rĩu, na nĩgetha makereka maya merĩ matigara Non-Cease mwaro wang'ethe akorwo agĩkũnengera kĩrĩa gĩkĩrĩ gĩaku. Weekend njega ya kĩrathimo kwa hinya wa nyene, tũcemanie Jumatatũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩratha, no ndigĩthiĩte nĩ tondũ nĩ kwĩvalita nĩ kũrũthĩa na DJ Blue na Non-Cease mwaro wang'ethe. Ngai njega.